good morning. Kuhana tia rushini rwa umuthi, kuhana tia muthenya wa TBT wa gucoka makinya na thutha gucokeria Ngai ngatho ni amu wi muoyo ni ati ndarikanitie nawe, wi muoyo nigetha ukorwo kihingia ciiranirwo ciake. Na ni hindi turathoma, ndiramwire ni turathoma ati Ngai niwe ugaga na turite ugite ni ithuĩ twetwite buramatu tugeciria ni kuhota gwitu muno, tukahona tukahumburia nda tukariganirwo kuri there is power above us, ni kuri hinya iguru witu uria ugaga uria uraramaga no tutikoretwo tukimuigua tondu ni ugite atiriri ni muriura mundiganirwo no muthenya umwe no mugacoka na mugigacoka kuri amwe magakorwo magithirira gucoka. Ngai witu ndagatutunine, Ngai witu atuhe kanya ga kumwihoka ororingi thiini wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria watukwirire mutharabaini. Ngacokia ngatho ni undu wona bururi wa India ni maracokereire Ngai na amwe marate ng'ombe iria mahoyaga mihianano iria mahoyaga tondu ni maracokire kumenya even if they are the greatest doctors ni marakwire ona ngikorwo kwa gukoragwo kuhana ati andu othe moragira kuu ni uronire uria kurathire na mbere ni kuonania ni kuri hinya iguru witu na ni Ngai uria wombire thi na iguru ati kiugo kiugaga ona thi tano bo ari okuo no ngiukirite we gutakire mundu umenyaga na atangikumenya na gutire nginya mamu wanyu ndoi wokire guku ni undu waki we ahikirio ni baba wanyu kana magithima gikoria mekire ugiuka onake ndoi. Koguo there is power above you uria weinamagirirwo na ni akainamirirwo ni maru mothe ma mundu wothe uturaga na maindo ciothe. Hallelujah. Kohana atia rushini rwa umuthi njitagwo Ngĩcũa Kariuki kuma county ya Nyandarua na ngwiraga ndukanaire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Pastor Monicah niko ageci kuhana atia ni kwega muno ye uhana wega no gucaina uracaina thengio muno ni riri wa Ngai arogocio no tigi wa Ngai niguo kuma kwirigana ni twiriganite wiki ngi mathiru Jesu no amenyereire no anjigite ndi na thayo na nikio ndoka guku twarie kiugo giake na tumugoce na tumukunguria kimageithie niguo ni ndakweithia muno mwiroreri wa Kameme TV Jehova Ngai arokurathima Ngai witu arogwika wega itikira guikara hau tuigue kiugo kia Ngai witu uria giguturuta no uria gigutwariria wangeci ni ngwiritwo ndoka guku ngeithia andu adaguriti ndonyo muno andu adaguriti ndonyo ni ndamugeithia muno haria githinjiro-ini manjira ni meroragira muno tabarire no na ni mehariirie muno kuigua kiugo kia Ngai na maigura tukuruta na muthenya wa muthi ni tondu wa gucitwaritwa ria Ngai nikio twi guku andu adaguriti ni twageithika ni twi mwina mabanga ma guthinja ng'ombe hau ikarai hau nigetha mumenye uria Ngai arenda kuga rucini rwa umuthi tanjira atiriri pastor thiini wa ciana ciothe cia Ngai ciana atumia thuri mundu wothe niguo ni kuri mundu mugiriririe kuhunjia injiri ya Jesu Kristo kana ya mwathani wangecireke ngwire ithuothe ni twitikiritio gukorwo tukihunjia injiri ya Jesu Kristo no ni gukoretwo na thina munene muno na thina muritu muno riria mutumia arugama kuya kiugo kia Ngai atumia ingi nginya mena iyo nene muno magihota gutuhe uhoro wa utugi na wega wa Ngai matiaragia haria mari maikaraga makerwo mutumia Paulo ni aigire ndakana rugame ahoria aria he muthuri niguo mutumia ni erirwo ekiragire ki akainukaga kuria muthuri wake ciuria mandiko mau andu ni moyo muno ma Timotheo na Korinitho ati mutumia ndagirwo ni kurugama kuheanaga kirira kia Ngai no ni ani ni ndoka guthoma mandiko ma Ngai maria megutumiriria gutumenyithia kana mutumia ni agwo ni kuhunjia ai we pastor gukiri kundu kwandikitwo uguo na ni ndaiga atiriri Paulo akiaria na kwa ni tondu wa watho atumia mekiragire ki mahoyage athuri ao kirira ona heri tunda kana uga ageterera muthuri mucii akamoyagira kirira na hau akamoria kiuria ti mbere ya andu mucii ti kuu kanitha-ini ndakaigage kiugo kanitha na atumia ni mahuritwo muno na kiugo giki no ri wagikiuga uguo ri icio ciakire ndungata mari tutinarega wangeci mari ndungata no tukuigwa me ndungata ri megutwira atia iguru wa mutumia kana agwa ni kuhunjia kana ndagwa ni kuhunjia niki kiari gitumi kia mauge ciugo cia icio ni tondu wa watho ni kuri mawatho maria mahuthagirwo hindi iyo matura-ini mau ma Korinitho atumia makirwo mwikiragire ki no Paulo uyu ri no yo gutumenyithia mutumia heno ndungi agirwo ni kuga no njurie kiuria atiriri watho uyu ri tugukiaga kuurumirira no kirio Bible-ini Jesu Kristo ririo kire ri ni okire kunina mawatho ta mau na nikio ndakwira atiriri o Paulo uyu kuga
atumia matikahunjie nyonaga Paulo aragia nĩ tondũ wa kanitha ũcio wa hĩndĩ ĩyo ngona nĩ kwarĩ na thĩna nĩ kwarĩ na ũndũ ũrĩa watũmire Paulo aige atumia nĩ macoke gũkiraga ki makora toko atumia nĩ makĩarahũkaga magakũmĩra athuri ao kanitha Paulo akĩmera atumia matĩyage athuri ao na mametagĩrĩre mũciĩ mamahoyagĩre kĩrĩra mũciĩ koguo nĩ watho wa hau Paulo arĩ tondũ Paulo tũngĩthoma maandĩko rĩ nĩ etĩkĩrĩtie mũtumia kũhunjia na kwamũria kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ kiu kĩa watho rĩ is it null and void tũtiagĩrĩire gũkĩhũthĩra na twagĩrĩire gũkĩhũthĩra rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkĩhũthĩra ona nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkĩigua mũno no nĩ ndakwĩra nĩ kũrĩ na mawatho makoragwo kuo nĩ tondũ wa ihinda rĩu na nĩ tondũ wa matũũra macio kwĩ mawatho Devorarĩ githĩ ndarĩ mũtumia githĩ ndarĩ mũruti wa wĩra wa Ngai na githĩ ndakĩrwo kuo o ibuku-inĩ rĩu rĩgirĩtie atumia kugaga kana gwĩkaga maũndũ koguo nĩ kũrĩ mawatho mahũthĩkaga nĩ tondũ wa handũ hau So when should we refer to the Old Testament twagĩrĩire gũcokaga mawatho-inĩ rĩ mawatho rĩrĩa Jesu okire nĩ okire gũtuonia mawatho nĩ mathire twatiga gũtuĩka atumia ciana cia mũtumia ũrĩa ngombo koguo mũndũ ndakanahũthĩrĩre kiugo kĩa mawatho nĩguo twambĩrĩrie New Testament haya reke gĩtuonie atĩrĩrĩ nĩ hahandĩkĩtwo New Testament atumia mahunjie thoma Aroma 16 tondũ tũkĩendaga mwaria ma Aroma Aroma nĩ kĩ na Gĩkũyũ Romans 16 kamwari ka mbere nginya kamwari ka mũgwanja Aroma nĩ ĩrĩkũ Romans Aroma thome no yaku tũgĩthiĩ na mbere no ũkorwo kĩũria gĩaku thĩinĩ wa message twĩ live Kameme TV Kenya na angĩkorwo wĩ live tũraugire ũhunjagie na ũgetĩkĩra kũhunjia na click the share button reke tũigue atumia metĩkĩrĩtio kũhunjia rĩ na rĩ Aroma 16 kamũhari ka mbere nginya mũgwanja kamũhari ka mbere nginya ka mũgwanja na nĩgetha tũmenye nĩ ha atumia metĩkĩririo kũhunjia Aroma 16 kamũhari ka mbere nginya ka mũgwanja rĩu nĩ ndamũgathĩrĩria Foibe mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa mũtungati haya rĩu nĩ ndamũgathĩrĩria Foibe mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa mũtungati wa kanitha ũrĩa wa Ken Keria nĩgetha mũmũgwate ũgeni thĩinĩ wa Mwathani mũkĩmũtuge o ta ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtugwo nĩ ũndũ andũ arĩa amũre na mamũteithie nĩ ũndũ nĩ andũ arĩa amũre haya njokere rĩngĩ rĩu nĩ ndamũgathĩrĩria Foibe mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa mũtungati wa kanitha ũrĩa wa Ken Keria nĩgetha mũmũgwate ũgeni thĩinĩ wa Mwathani mũkĩmũtuge o ta ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtugwo nĩ ũndũ arĩa amũre na mũmũteithie ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa angĩkorwo batairie nĩ gũteithio nĩ inyuĩ amũrĩ we nake anatangĩra andũ aingĩ o gwatanie mwene geithiai Priscilla na Akura arĩa tũrutaga wĩra nao aya nĩ atumia geithiai Priscilla na Akura arĩa tũrutaga wĩra nao twĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nao nĩ mendire gũtinio mĩtwe nĩgetha niĩ ndikoragwo nao rĩ to niĩ nyiki ndamacokerie ngatho na nĩ ndamacokerie ngatho ningĩ nĩ makanitha mothe ma andũ a ndũrĩrĩ onaguo kanitha ũrĩa ũcemanagia nyũmba-inĩ yao geithiai mwendwo wakwa Epainito na nowe wambĩrĩirie gũtuĩka wa Kristo bũrũri wa Asia na mũgeithie Mariamu ũrĩa wanenonogia mũno akĩruta wĩra nĩ ũndũ wanyu geithiai Aderoniko na Juniasi arĩa amũrĩhĩrĩga witũ arĩa tuohetwo nao ona makagĩa igweta thĩinĩ wa atũmwo ona ningĩ nĩ matuĩkire a Kristo mbere yakwa icio nĩ ciugo cia Paulo Aroma nĩ ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Paulo o Paulo ũyũ ugire nĩkĩo ndakwĩra watho wa Paulo nĩ waragio kũringana na kanitha-inĩ ũrĩa thĩinĩ waguo na maũndũ marĩa akora kũu koguo nĩ amarekagĩrĩria nĩ aheanaga mawatho kũndũ kũu na ũndũ ũcio nĩguo ũhinyĩrĩirie atumia arĩa aingĩ mũno makaremwo nĩ kumĩra na gũtungata Ngai makahinyĩrĩrio mũno makĩrwo mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kũrũgamaga harĩa hatheru ndagĩrĩirwo nĩ kũhoithagia ndagĩrĩirwo nĩ kũrutanaga no mũthĩ nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ o Paulo ũyũ waigire ciugo ici rĩ nowe ngwenda twarie ũhoro wake ũrĩa araiga aiga atĩrĩrĩ nĩ ndagathĩrĩria mwarĩ wa ithe witũ Foibe
uria urutaga wira wa utungati thiini wa kanitha wa Kenokoria niguo nikuga Paulo ni aneana Foibe true ni amuneana atuwo mutungati na ni Paulo waiga ni ndamuneana ni ndamugathiriria toria hitu ngikorwo andu me siasa iniri tacio maimane tukwigua gatiriri ni hena mundu uria uguthie kumugathiriria ni ndaneana ni tondu wa kiama fulani itikirai kumwekura itikirai kumuthura Paulo ni kuri na mutumia agathiriirie na kimwira makimera mamunyite ugeni thiini wa utungata-ini na mamwikage maundu maria mekaga atungati aria angi ithe to Paulo uria no Paulo ucio na githe ni getua waka kugathiriria mutumia ungi na iga mundu ucio anyitwo ugeni thiini wa utungata-ini na aroragwo ta atungati aria angi na hau kiandari ni aya no wa atumia mari njera hamwe nao na iga kwiginya atumia merutiteo marengwo mitwe ni tondu wake oh lord atumia merutanirie kurutira Ngai wira na kio atumia mehaririirie kuruta wira wa Ngai meyendeire na no meheane ni tondu wa ndungateo makue na mathire ni tondu wa wira na ni tondu wa tungata wa Ngai na twaigua mutumia no wari wa mbere Asia ndie kana waigua ndona uria wari wa mbere gwitikia uhoro wa mwathani ari okay wa mbere nari mutumia yes githi ndakira mutumia mutungati uyu weyumiriirie akirugama nigetha arute wira wa Ngai wa mbere koguo ni kuga niwe wahunjirie injiri ya Kristo niwe warugamite ithenya ria atungati Asia yothe niguo arute wira wa Ngai koguo ni turonio atumia meheanite na meyendeire guthie nginya njera mathia njera matari atungati mathia njera matari aruti wira wa Ngai mathiaga njera matari aneane mundu ratuwa mutungatiri karo ucio ti mutungatiri tondu Paulo aigatiriri ni ndagathiriria Foibe mwari wa ithe witu niguo uria urutaga wira wa utungati kai mundu urutaga wira wa utungati karo ni mutungatiri kugo ni kwari kuneanwo kwa Foibe athi agatuwa mutungatiri arutage wira wa Ngai kugo atumia ni metikiritio marute wira wa Ngai tatungatiri atumia ni metikiritio marugamage matungatage Ngai mahinda-ini mothe mundu uragathiririo nigetha atuwa mutungatiri ni kuga agathagiririo athi akamurwo kuri handu hakoragwo handikitwo horo wa nginya atumia hindi ya kirikaniro kiu gia tene kana hindi ya mawatho haria heritwo mutumia ndagathie nginya kanitha na kahinda gake ka mweri ari kari oho Foibe agathagiririo agatuwo mutungatiri atuwagwo mutungatiri atia wangeci ni kuitiririo maguta mundu aitiririo maguta gutire kindu githiaga thi wa maguta gutire maguta hindi ciothe kana ni matawa kana ni makwihaka kana ni makuruga mothe mareraga iguru niguo kugo gutire kindu kingi kingigiriria maguta ma Ngai kurera amen maguta ma Ngai riria mage iguru ria mundu mothe mundu ucio akoragwo arerete kugo gutire undu ago ni gukorwo kimucokiana na thutha ni tondu iguru ni tondu wa maguta ma Ngai no tuaga mutumia mutungatiri niwe wituaga ni kanitha mutuaga kana ni gwitwo ni ritana ria Ngai tondu riri wenda kunjira guku kwa Romari no Foibe warikuo eiki na githe gutiai na atumia ingi niki giatumire Paulo agathiririe Foibe mwari wa ithe wao ni tondu Foibe ni ari na ritana ria Jehova Ngai kugo ritana nirio rigucagiriria mundu akonerwo kanya ga gutuwa mutungatiri taru nie gwitu ri tu ciana nyingi no gutire ungi watuwa mutungatiri mundu wa jatiganie kugo ni ritana rigiaga thiini wa mundu mundu ucio agatuwa mutungatiri gutuika mutungatiri nie wangeci ni mugambo ndaiguire ni kwaririo na mugambo ngikinya hau na nikio ndiraiga atiriri tondu kwi atumia ingi maikaraga na ku maraigwa mugambo na matirenda gukira ni tondu ni moya tiri handu mutumia etikiritio gukorwo akihunjia ri ni makirite na riria utungata wakira ri mundu ucio maundu make ni maharaganaga ona no ukoraga mundu ni athukire mutwe tondu wa undu ringi araigwa thiini wake na ndarahota kuwirira andu na atumia tondu mationaga mundu kumateithia mundu kumera kana ni kwagirwo ni gukorwo
mutumia akirugama ithenya ria gutungata Ngai atumia ingi muno wa Ngeci ni marahinyiririka mekuria kianda tondu haria mathi gukirira no kuhurwo ujigwa mundu andumira message akanjira atiriri pastor ni uhunjirie wega no ni haeretwo mutumia ahunjagia ugagikora aikoro ndoi mandiko ma Ngai ni ugukora ni urirwo ni hinya wa Ngeci Paulo na ni gwenda twari horo wa Paulo uyu werete atumia makirage na matigacoke kuhunjia tuonekana ni hari handu ari ametikiria maragia kiugo kia Ngai. Zakaria arauga atiriri hai wa Ngeci it is not clarified ni utungata uriku tondu motungata ni maingi no atutheririe no riri motungata ni maingi no yo turaria turariria horo wa utungata na twaigua amurago atuike mutungati mutungati ni mutungati reke ndimurorere haha no ni handikwo oro ringi ni kuri handu hekwande o githiaga na mbere kuri handu handikitwo utungati ni tondu ni tukoretwo tukiruta wira nake thoma no hau kamwari kau ka mbere ga keri niguo riu ni ndamugathiriria Foibe mwari wa ithe witu uria mutungati ni mutungatiri tondu ringi kuri andu meciragia ati we wagire gukorwo behind the curtains na nikio ndakwa nikio atumia makirete muno tondu riu ta Zakaria ni oyatiriri mutumia ndagwe ni gukorwo mutungatiri no mandiko Paulo ni aiga ni ndagathiriria Foibe ni tondu ni aturite mutungati kugo ni mutungatiri wa wira wa Jehova Foibe ndamuragirwo kindu kingi amuragirwo utungati na Paulo mugathagiriria ni tondu ni mutungati na ni endaga atuike mutungatiri wa gutungatagira tugethie na mbere na kunyitanira Pastor Monicah kuri mundu ukoretwo akikoma toro akarota akihunjia ni kumanisha wi ndungata no tuthie na mbere na guthereria kana ati atumia ni magirire kuhunjia niguo na ni gwenda wa Ngeci tuigue ohoro wa Paulo ringi tuigue ibuku ria Philomena o Paulo ugire atumia makirageki na mainukage kuria athuri ao kiuria ndakwira kiria giatumaga ni tondu haria hi Paulo ari ni hari na githina kingi muno kiria kiari gia atumia no ni gwenda tuigue ati Paulo uyu uri ni etikagiria atumia maheanage ohoro uyu waigire matigacoke kure makirageki matikaragie reke tuigue ibuku ria Philomena imwe twariririe Philomena imwe tuigue kiheana rutha imwe tuoneka ni eko Philomena imwe kamuhari ka mbere kuma kuri nie Paulo o nie njohetwo ni undu wa Kristo Jesu ona kuma kuri Timotheo muru wa ithe witu kuri murata witu Philomena owe turutithanagia nake wira nawe o hamwe na andu a kanitha uria ucemanagia gwaku mucii ona kuri mwari wa ithe witu Apufia na Arikipo uria turuagira uhoro wa Ngai nake wega wa thayo wa Ngai wa ithe witu ona wa Mwathani Jesu Kristo urogia na inyui thank you acio mari atumia maroagirira uhoro wa Ngai hamwe nao urenda kujia maroagirira mena haria thutha asha na ni tuiguire Paulo ni aneana mutumia nigetha akamurwo aya mari atumia amure maroagirira uhoro wa Ngai uhoro wa Jesu Kristo hamwe na Paulo mari atungati marutaga wira kanitha-ini wa utungati wa wira wa Jehova Ngai kigongona-ini kugo riria atumia makirite ni kuri na kindu kinene muno gikirite thiini wa utungata-ini riria atumia mahorerete utungata-ini wa Ngai ni kuri na kindu kinene muno wa Ngeci kiuraga wira-ini wa Jehova Ngai na nikio ndoka umuthi kwira atumia itikirai inyue muraigwa mwena ritana ria gutungata Ngai mwitikira gukira mutungate na murute wira wa Jehova Ngai tondu Paulo o uria ugire atumia moragia athuri ao ohoro ni twaigwa kwina andu atumia matungataga hamwe nao matwaranaga hamwe nao marutaga wira wa Ngai uria ti andu amanagathio ni Paulo ri marutaga wira munini marutaga wira oro uguo marutaga wira munene wa gutiika na wira wa kwendeka utungata-ini wa Jehova Ngai nikio Paulo aramagathiriria na akaiga andu aya ni aramenda ni aramateithia ni tondu wa wira uria o ene Joria kiuria wadirikania handu tuikarite na Pastor JJ na akiuga uhoro wa odia andu matuanagira cira na kitwira uhoro wa mutumia umwe very powerful ite gutinda ngimugweta haha prophet wakorirwo divorce na muthuri wake thutha wa gukorwo magereire maundu manene no Ngai ndatigire gukorwo akimuhuthira ona ni ahonanagia kugerera hinya wa Jesu no andu ni mamuhuraga muno na muthuri mutumia ri wothe uratungata ri no nginya akorwo a master akorwo ahikite kana akorwo na muthuri mutumia ni mutumia
kindu kiria Ngai ekaga wangeci Ngai amuraga ndungata mutumia kana mundurume Ngai amuraga ndungata no ria mundurume angihunjia atari na mutumia noguo mutumia angihunjia atari na muthuri kugo Ngai amuraga ndungata muthuri ni ndungata mutumia ni ndungata Ngai abataraga ni ndungata ti mutumia ti muthuri ni ndungata anja ni ndungata kugo uria muthuri aiko muthuri ahunjagia atari mutumia mutumia no ahunjia atari muthuri ukwenda kwira atumia aria mahunjagia matari athuri na ti kwenda kwao ungienda kumera atia ni undu wa ciugo iria maikagirio na ikamarituhira tondu ngionania njukite haha ni kuigwa ciugo iria tuiguaga ithu atumia ni ciugo iturituhagira muno gutire mutumia wa ngeci ungienda guthi kwiringiriria mundu ateikia nigetha hote kuhunjia Ngai gutire na Ngai akite oguo na kwenda gwake koguo ni momiririe na matungate Ngai tondu Ngai amamurite tondu na matigetikira guthimwo Ngai amamurite tondu ni ndungata tondu Ngai amuraga ndungata ti atumia Ngai ndamuraga mundurume tondu ni mundurume amwamuraga tondu ni mutungati wa wira wake ona kuria atungatiri aingi tui matari na atumia maremetwo ni uhoro ucio wa gukorwo mena family na magitunga anja ni ati ni utungata no athuri matikagirio mahiga ta atumia no ni ndimeraga atiriri Ngai amuraga ndungata kugo Ngai andiraga no tungati kugo Ngai akuhete kanya kau tondu ni onete no hote kuruta wira ucio kugo kana ni uri muthuri kandu ni muthuri na wina utungata wa Ngai urekererie ukinyire andu aingi koguo gutiri qualification cio tungati asa Ngai amuraga ndungata anja ni ati ni ndungata ni mundu mwamure ni Ngai na ni Ngai we amuragira na ni nguri ati tikanitha ugaga mundu atuwa mutungatiri ti bishop ugaga mundu atuwa mutungatiri ni utungata uria we thiini waku utumaga utuwa mutungatiri utungata uria we thiini waku kiu uraigua gi thiini waku utungata ni kuga atia taize ndwaigua mundu ucio ni ararota akihunjia ni kuga kio kiu gia kuhunjia gi thiini wake no korwo we nduri warota tondu no tungatiri tondu na kio kiu gia kuhunjiria andu nduri warota kugo ucio already kwina mbegu ya Ngai ya kuhunjia thiini wake already ni onetio ni mutungati aria matari atungati matarakirota ndiguo na handa kwa ni Ngai wetagira magitengerio makihurwo no ararota akihunjia ararota akingata ngoma tondu na kio gia kuingata ngoma thiini wake Ngai arenda kumuhaririria kwina kindu gi thiini waku ndienda kuruta wira nakio nikio urarota ukihura ngoma ukingata andu niguo do you force yourself kana riria wetwo ri because kuri maundu mamwe makorwo mekiriga he mundu utakinyitio njugaga ukristiano ni uri qualifications na uria mundu athiaga kirathi kia mbere ugithie gia keriri noguo gukoragwo thiini wa kristiano ni ukoragwo no tauku how do you begin do you force yourself kana Ngai no we agatema njira wira wa Ngai utemagirwo njira ni Ngai ucio nduri shortcut no se wajia kurota akihunjia eguthi akinyukanitie aikara njira-ini cia Ngai meguthi mutwaranite na Ngai nginya Ngai amwire ihinde ni akinya Daudi amurirwo eki eruru-ini no ndatungatire eruru-ini ndatuikire muthamaki eruru-ini nginya ihinda ria Ngai rigikinya ria gutungatithania hamwe nake kugo Ngai atwaranaga na mundu ihinda kwa ihinda na Ngai no wonagia mundu ihinda ni riakinya koguo mundu ndagetungumanie ihinda riria Ngai niwe wirehagira no taru ucio urarota ri no ngari urenda kurota ona no kona ndari ahunjia ona ndoi no ahunjie kugo ni Ngai utwaraga mundu na makinya akamukinyia haria hagiriire na haria akinyaniru no atumia ndakwira ni magio ni kuhunjagia na gutwiraga au ni ena ki hau ni ajeri to ndakwira kuri undu mugiriririe kuri mutumia gwika tondu ni ngionaga mabishofu na mapasta ni mareka maundu maingi kuri kwamurana ni kuri kuitaniriria maguta kuheana sakramenti guthi kuhoera aria arwaru kumahe sakramenti ya mwisho ni kuri undu mugiriririe ndakwira Ngai amuraga ndungata kugo wamurwo no watuika ndungata we no wike maundu maria mothe mekagwo ni ndungata tondu Ngai ndamuraga mutumia amuraga ndungata we mwitikiria gwika maundu mothe maria mekagwo ni ndungata no mothe ni urahunjia ugicibairaga muno we tugithie na mbere na kunyitanira na Pastor Monicah okire kuga gutiri mundu muhingiririe utungata ukoragwo we wa Ngai nawe wanaigua wina hinya kana wina uritana ria gutungata auga Ngai ndaringagiriria mundu na Ngai ndathondekagirwo njira ni mundu waikara njira-ini ciake no agagutwara kuria enda gugatungate thiini wa ritwa ria Jesu kirikaniro kiria gikoro twerwo ni mawatho maria marumagirirwo hindi yo tondu Jesu ndokite no kari we are free na tuthiaga mbere yake tukamwitie kiria turenda na huthagira uria ekwenda ona ningi kauga ahuthagira iria nduhu
Good morning, tugicokereria ringi Kameme TV muthingi wa ruriri twina Pastor Monicah githii na mbere na gutwira thiini wa tungata kana uria atumia magire gukorwo magitungata tukiona Paulo akiugo kwa ciugo augite thiini wa kirikaniro kiria gikuru kiria kiihuire mawatho no Jesu kagitamba yake atuka augire everything is new. Tene wathiaga mugatura murutaga magongona mukambata Musa nowe wathiaga agioka na mawathani agicoka akiona andu matirarumirira akiamba akimaharagania na agikorwo agitwirwo ni Ngai ni undu ni andu ni matwikite buramatu na hindi yo Jesu ndaguuriirio andu njiraga andu atiriri tigai gutinda mugititika Old Testament mugutura na merigo tathie New Testament muone uria merigo yohorirwo andu akwa moraga ni kwaga umenyo waga guthoma Bible wimenyere niki na nikio ni thiaga ngenete tondu ni njui riria matindire arutwo kana andu aria mendaga kuraga Jesu ni mamuragia ciuria nyingi muno nigetha mamunyite mamurage ciuria icio aturaga athiaga na mbere na gucokia na ugi muingi muno no riria onire kuri marenda kuragana kuri marenda gucina mutumia kuri andu marenda kuraga aya maratigana kuri andu maroria ni undu wa oene na kwenda kwao na nda ciao amerire atiriri the greatest commandment is love ati kiria kinene ni wendo na wendo wohithanagia mau mangi mothe tigaga igwitanga thoma New Testament na maundu mothe ni mekwagiria twina Pastor Monicah githii na mbere na gutwira atumia ni magiriire ni gutungata na niguo wangeci atumia ni magiriire ni gutungata na ni etikirie ni maandiko na atumia ni mari mawira manene muno ona thiini wa tungata-ini ni mari mikire minene muno ona thiini wa tungata-ini wa Ngai ungirora wega ona riria Jesu akuire atumia nio mararire magithondeka minyamu minungi wega muno nigetha mathie kavuri-ini makahake Jesu magikora Jesu ndariho kugo atumia nio mokire na ndumiriri ya mbere thutha wa Jesu gukua to nio mamireheire arutwo ona nowe wari wa mbere gucemania na Jesu makimwira makira arutwo Jesu ndari mbirira-ini ni ariukite atumia nio maimireirwo ni muraika athuri eri makimera Jesu ndari haha ni arikitie kuriuka makihanyuka guthi kwira arutwo magithangania Petro akiguthuka guthi kurora uguo kana niguo kugo ni wahunjia aria mambiriire Jesu akua na ariuka nio aheani ohoro ati Jesu ni arikitie kuriuka na maandiko maigaga atiriri ni atumia aria matatiganaga na Jesu niguo Mariamu Magdalini aria matatiganaga na Jesu no marorire ginya Jesu agithie kwambwo no marorire haria Jesu aigwa haria kavuri onoyo wa githima-ini ri onoyo wa githima-ini tiwe wahunjia kai kuhunjia nario mutumia wathire kwanirira kuga ni ndona mundu wanjira uhoro kuguo akianirira wega wa ministry ri ari thiini wa Jesu ni ndona mundu wahe uhoro wakwa wothe wanjira maundu makwa mothe ginya maria methiri-ini kuguo akihunjia uhoro wa Jesu itura riu riothe na magitikia kugo ni mutumia ora ni ahunjagia na ihenya muno uciahiukire ihenya na akihunjia na ihenya muno andu magiuka na Jesu ni aumagaririe akimutiga akihunjia akihe andu oro muno kugo ni arehire andu aingi kwi Jesu ni tondu ni maenda kuona mundu uyu werana ri no kugo atumia ora ni mahiuaga na ihenya muno kuheana ngumo ya uhoro wa Ngai we wikarite mucii tikira kumegeria ngumo ya Jesu hallelujah kuri muthuri ndona akiuria kiuria giki na ndona Samuel ndarenda gwitikio horo ucio na ni njui ni aria meciragia ati ni andu aria mauga atumia magire kuhata kweroka mu kuhe andu aria moka na nguo nguhi gacuka no ni twamera koibe ni aneanirwo atuwa mutungati Samuel arauga atiriri hai atumia no matungate no matiitikiritio kurugama pulpit-ini kuhunjia example ati atungata in Catholic matungata kana njira nyingi no matihunjagia pulpit-ini oye ni twamaiguirira tha niguo tondu Paulo aneanire foibe atuwa mutungatiri niguo na ni ngwenda wangeci ututhomere riri atumwo kenda kamwari ga 36 nigetha tuigue atumwo kenda kamwari ga 36 tuigue atiriri atumia ri makoragwo mahetwo muno mawira mahana atia kana mawira matari atia tuigue ikinya riao ri kana ni mano mahunjie kana no maheane ngumo ya Ngai kana no manirire reke tuigue atumwo kenda kamuhari ga 36 karauga atiriri na riri kuria Jopa ni kwari na murutwo wetagwo Tabitha na rio ritwa riu rigataurwo rikauga Dorokasi kwari nau murutwo wow
wa Jesu amurete arutwo igana 12 oyo nake etwo atia murutwo niguo kuguo nake nĩ mũrutithania wĩra hamwe na Paulo na Petro na Jesu Kristo. Dorokasi ndarĩ mũndũ oro ũguo, nĩ andũ matitaũkaga kũigua ũhoro ũcio wega, maigaga atumaga nguo nekaga na nĩ akuire na agĩtũmanĩrwo Petro akĩamũriũkie. Amũriũkagia ũ? Atari kamundu ndarĩ kamundu munene muno, arĩ mũrutwo nĩguo maandĩko maraiga. Na nĩkĩo rĩrĩa akuire andũ mona mũrutwo mũndũ mũnene mũno, ndiĩ kana nĩwe apostle akuĩte magĩtũmana Jesu Petro agĩrwo oke amũriũkie. Ũreciria arĩ mũndũ mũnini? Ũreciria arĩ mũndũ oro ũguo? Arĩ mũndũ mũnene mũno, nĩkĩo gwatũmanagwo oke ariũkio mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arutaga thĩinĩ wa ũtungata-inĩ na thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ atumagĩra atumia a ndigwa tũburana na akamateithagia mũno. No maandĩko nĩ mamba matwĩra itũũra-inĩ kũrĩa Joba kwarĩ na mũtumia warĩ mũrutwo etagwo Dorokasi, rĩtwa nĩ Tabitha. Kuguo anja nĩ atĩrĩrĩ, arĩ mũrutwo. Haya, rĩu nĩ twaigua ũhoro ũcio nĩ twathoma kĩrĩkanĩro. Mũtumia ũrenda, na nĩ wamba warĩria andũ arĩa mahũragwo, atumia arĩa mahũragwo nĩ kũhunjia na gũtungata. Mũtumia ũrenda gũtungata ekwambĩrĩria ha? Njugire ũhoro wa gũtungata, njugire nĩ rĩtana na nĩ rĩa mũro rĩa Jehova Ngai, na rĩũkaga o kahora. Niĩ tani rĩakwa rĩokire o kahora, nĩ tondũ mũndũ nĩ aiguaga ta ũcio ndakwĩra ta ũcio wĩiguĩte nĩ ararota. Ũndũ ũcio ũkaga o waramĩte o ũkinyanĩrĩte, no mũno nĩ tondũ wa guoya wa kũrigwo andũ ta Tabitha. Dorokasi arĩ mũrutwo, arĩ mũndũ mũnene mũno wĩra-inĩ ũyũ. Atumia makagonderera na makahurũka, magakomia iheo ciao, ikaga kũruta wĩra wa Jehova Ngai. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, aikũrũ nĩ ũraigua no ũhote gũtungata Ngai, ĩtĩkĩra gwĩthomera maandĩko na ũmenye nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno metĩtwo na rĩtana ona marĩ atumia makaruta wĩra mũnene mũno wa Jehova Ngai. Nĩ matige gũkoma, nĩ matige gũikara ũguo, maige tũtigũtungata. Ndũmĩrĩri icio mekwaga gũtũhe-rĩ nĩ igatuĩka thĩna mũno marigĩrĩria-inĩ kũrĩ o. Nĩ tondũ nĩ Ngai ũramatũma moke mairekererie ciũke itũkinyĩrĩre tũigua ũrĩa Ngai witũ arenda kuga. No rĩu nĩ marenda kũikomia, nĩ tondũ watho nĩ ũraiga wa kanitha ndũkae gũkĩra, ndũkae kuga, ndũkae gwĩka ũũ no ũũ. No korwo we nĩ Ngai ũgwĩtĩte na nĩ Ngai ũkwamũrĩte, ĩtĩkĩra gũkinyia ndũmĩrĩri ya Jehova Ngai, ĩtĩkĩra kwaranĩria na andũ a Ngai, ĩtĩkĩra kuga ũrĩa Ngai arenda uge, na nĩgetha andũ arĩa megũcenjia na magarũrũke macenjie na magarũrũke matungate Ngai. Ta rĩu tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũrutĩrio ũtungata ũtarĩ mawathe maguo kana moritũ maguo, ta rĩu nĩ tuona ona Paulo agĩtungata nĩ endaga gũtinio kĩonge na andũ arĩa angĩ makorirwo na mathĩna maingĩ. Ta rĩu thĩinĩ wa ũtungata wĩ mũtumia rĩ, mũndũ wa expect gukorana na mathina marĩkũ rĩrĩa ũratungata? Mathina nĩ maingĩ mũno wa Ngeci, na mamwe ma mau ndaiga rĩ nĩ ta mau ithuĩ tũkaga ũkaigua mũndũ akũria atĩrĩrĩ, nĩ ũhunjirie wega mũno, no rĩu rĩ nĩ haigĩte mũtumia ahunjie. Kuguo nĩ akuonia ũndũ wa mbere, wendo kwagwo nĩ kũhunjia, wendo kwagwo nĩ kuga ũguo, nĩ ũkĩhoithiria ĩ nĩ haigĩte ndũkwagwo nĩ kũhoithia. Mũtumia ningĩ mahinda marĩa maingĩ e kanitha-inĩ, athuri nĩ tondũ okorwo mathomaga vaci icio igĩrĩ nĩ mahũraga atumia mũno. Kuguo ĩkorwo wĩ mũtumia na ndũĩ gũthoma maandĩko, no ũrĩkoraga athuri aya nĩ makũharaganirie. Kuguo nĩ wega andũ metĩkĩra gwĩthomagĩra maandĩko o ene. To nĩ ũkũigua wĩra atĩrĩ mũtumia nĩ kũrũgama harĩa pulpit-inĩ, nĩ kuga atĩa we ũrĩgĩikaraga harĩa na nĩwe mũtungatĩri, mũthuri aikaraga harĩa mbere. Rĩu thĩinĩ wa bodi ya kanitha yaku rĩ gũkoragwo na athuri aingĩ mũno? Wambaga kũmathomithia kana wambaga kũmera? Tondũ niĩ ndĩ mũrutani, koguo nĩ ndĩmarutaga na ngamera atumia nĩ magwo nĩ kwamũrwo, atumia nĩ magwo nĩ kũrutana, nĩ magwo nĩ gũkorwo marĩ aheani a kĩrĩra. Ũcio nĩ watho, na nĩ atĩrĩrĩ nginya Jesu ministry yake wa Ngeci nĩ arĩ na atumia. Nĩ arĩ na atumia, ministry ya Jesu yarĩ na atumia. Pastor Samuel Mushiri, the factor is the Holy Spirit. If they can receive the Holy Spirit, then they can preach. Nĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Samuel Mushiri nĩ etĩkania na ũhoro ũcio. Thank you Pastor. Wachira no ararega ũhoro ũcio, Ngai witũ arokũiguĩra tha na tũthiĩ na mbere na gũtũhotithia kũgĩa na ũmenyo.
Mundu gwitwo nani mwingine ako hapa. Ndirona andu aingi muno marathii na mbere na kunyitanira na ithuĩ. Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram, Kameme TV Kenya @Kameme TV Kenya Twitter. No korwo kinyitanira na ni wa Ngĩcua Kariuki thiini wa page yakwa ya Facebook wa Ngĩcua Kariuki, ugathii ugafollow thiini wa Instagram wa Ngĩci the brand, na thiini wa YouTube wa Ngĩcua Kariuki. Wahingũrĩra haningi tondu muthi ukire na mwaki uguo Pastor Monicah. Thoma Luka 8 kama Monicah mbere. Tone ministry ya Jesu ni ari na atumia aria mari thiini wayo ati oriria twikirire uniform no rio guthukire niguo director auga tugithie na mbere na guthoma turathoma Luka 8 kamuhari ka mbere nginya gaki ya gatatu. Haya na gugikinya atiriri ihinda inyinyi ria thira ati ni athiangaga akihunguraga matura-ini ona micii akihunjagia uhoro uria mwega wa uthamaki wa Ngai akiuheanaga kuri andu nao aria 12 mari hamwe nake nao ona andu anja amwe aria moimitwo ni ngoma njuru na aria mahonetio mirimu yao umwe niwe uria waimireirwo ni ndaimono 7 na aria angi ni a Joana mutumia wa Husa uria wari murori wa indo cia Herode na Suzana na angi aingi aria matungatagira na indo ciao. Thengio muno wa Ngĩci. Ni twaigua arutwo magwetwo hakigia na atumia mari ministry-ini riku oyo mathiaga kumaingata niki kumathengia hari arutwo aya mathire nao nginya ndagika ya mwico na no ndakwira ona riria Jesu akuire athi kuigwa hari akavuri-ini arutwo aya matiacuthiriirie kuona haria Jesu aigwo no atumia aya a Susana ni marorire nginya haria Jesu aigwo kugo aya mathire na ministry ya Jesu Kristo nginya haria mwico kugo mari included na arutwo aya 12 a Jesu Kristo kugo na ministry ya Jesu ni ari na atumia niki kiratuma atumia maikare kando marege kumira na kuhunjia Ngai angikorwo nginya ngumo-ini ya Jesu urutani-ini wa Jesu utungata-ini wa Jesu ni wari na atumia na Jesu akoragwo ro nao haha gatagata-ini ka arutwo aya kugo marutaga wira wa gutungata wega wa Jehova Ngai marutaga wira wa kugathiriria utungata wa Jesu Kristo na twerwo atiriri kwanja atumia aya mwitori matungataga nginya na indo ciao to uguo matungatire nginya na indo ciao kugo ni andu marutire wira munene muno na wira mburito muno gwiciria ha makobendaga gukorwo ni haria matangiandika gwiciria mendaga maigue a Suzana aria mathambagiria Paulo iratu hau niho mendaga kuigua no gwiciria makenagio riria atumia maroka kuhunjia radio-ini TV ni pastor wa Ngojiri awarecho a uria ngi na we ogoka no matiendaga. What is the difference between where you are now na kanitha kou marauga pulpit gutire ino to pulpit ni ndi ndire to ndira hujia kai ko no tiganu haha na pulpit ni ra ya kanitha-ini gutire muhunjia ni muhunjia na ni ngwiria Ngai andiraga no tungata tina mundu ni no tungata we mutumia Ngai endaga tungata ria wi thiini waku ni kuri kindu gitumaga mundu tondu rimwe ringi ni uigua ni utingiarirwo niki wikaga nigetha uthie na mbere na kuigua wina hinya kuri andu amwe monaga ta hihi mutumia mutungatiri fulani ni athiete na mbere ni ndirio guku thi ukwenda kwira andu atia aria maraigua matingiarirwo ni utungata thiini wao gutire njira ingi tiga mahoya we uraigua ni utingiarirwo muno we uraigua ni uritwo ni hinya muno anja ya mundu utingiarirwo ki utungata-ini no mahoya no mahotaga kwambararia utungata wa mundu we uraigua kai ugwite thi ki utungata thiri no gukorwo tu we muhoi no githaithaga Ngai mahoya no marehaga ngwataniro ya mundu na Ngai mahoya no marehaga ngwataniro ya mundu no tungata uria Ngai witu amunete ungigwa tungatara we thiini waku ni uraigua ni uraguthengera kwa andu mathiomaga na ni uraigua ndurathioma ona gwekwa ati ndurathioma bata no gukorwo tu we muhoi ni uhunjagia na ni uraigua ru urageria kuhunjia ukaremwo ukaigua kiugo kagithiete thi muno kuri we anja no gukorwo tu we muhoi twika mundu muthaithi Ngai wirekererie Ngai maundu ni megukwagirira kugo anja ni kuhoya niguo anja ni kuhoya ona riria umitwo tondu kuri rimwe mundu akoragwo are there seasons in the thiini wa ministry kana thiini wa gutuika nginya murumiriri wa Kristo ona tigari umutungatiri ni gukoragwo na seasons tondu rimwe mundu pastor ni uremagwo ni kuhoya there is a period yukaga ukaremwo ni kuhoya rimwe ukaremwo nginya ni guthoma ibuku ria Ngai ni gukoragwo na seasons thiini wa ukristiano na mundu agiriire gwika atia mundu ukaremwo nginya ni kuhoya mundu wothe
mwitwo tungata-inĩ wa Ngai gwĩ kĩndũ atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũranwo nakĩo, na kĩrĩa mũndũ atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũranwo nakĩo wa ngeci nĩ mahoya, tondũ ngĩũranwo na mahoya no ũranwo na indo nyingĩ mũno. Koguo wĩ mũtungati na wĩ mũruti wĩra wa Ngai no nginya ũkorwo wĩ mũhoi, na angĩkorwo wĩ mũtungati no nginya Ngai akũhe andũ a gũgũtiragĩrĩra. Nĩkĩo wona Paulo nĩ arĩ na mũndũ wetagwo Timotheo. Koguo Ngai agĩkwamũra wĩ mũtungati nĩ akũheaga mũndũ ũngĩ wa gũkũnyitagĩrĩra. Musa nĩ ahetwo Joshua nĩgetha mamũnyitagĩrĩre, tondũ Ngai nĩoĩ wĩra wake nĩ ũrĩ thũ nyingĩ. Nĩ akũneaga andũ a gũkũnyitĩrĩra, andũ a gũkũhanda, nĩgetha rĩrĩa we ũngĩkorwo kororwo nĩ hinya andũ a magakoragwo nĩ maragũthaithanĩrĩra, nĩ maragwĩtanĩra. Koguo ndũngĩũrwo nĩ hinya mũno wĩna andũ marakũnyitanĩrĩra na andũ marakuoya moko nĩgetha ndũkae kũrwo nĩ hinya. Andũ a Ngai rĩrĩa mũndũ amũrwo nĩ aheagwo mũndũ ũngĩ nĩgetha akoragwo akĩmũnyitĩrĩra. Githĩ tũtiakĩigua Paulo ndathiaga iki, ona Jesu Kristo ndathiaga iki, makĩambata kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩ, ambatĩte na Petro na Johana na Jakubu na mathiĩte gũthaithana. Koguo ũhoro wa mũndũ wothe mwĩte nĩ Ngai nĩ aheagwo mũndũ wa kũmũnyitagĩrĩra. Nĩ waigua ta waiganĩra? Ĩ mũno. Kũrĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie? Nĩ ndaiganĩra mũno wa ngeterera, nĩ ndĩrenda kwĩra atumia mũno, ĩtĩkĩrai atumia gũkĩra na kũhunjia Ngai na kwanĩra wega wa Ngai, tondũ Ngai nĩ amwamũrĩte, na amwamũrĩte nĩ tondũ nĩ amũtuĩte ndungata ciake, na nĩ arenda mũrute wĩra wake, na nĩ arenda mũkinyanĩrĩrie ndũmĩrĩri yake. Aigire mahinda ma kũrigĩrĩria nĩ ngaitĩrĩria andũ othe Roho Mũtheru. Haleluya. Mũndũ nĩ Roho Mũtheru wĩkage na harĩa thutha, andũ othe, athuri, atumia, ciana othe nĩ magaitĩrĩrio Roho Mũtheru. Mũndũ aitĩrĩrio Roho Mũtheru nĩ etĩkĩre kuuga ũrĩa Ngai arauga. Pastor Monicah, ndĩrenda tũrĩkie, ndĩrenda ũtwĩre parting shot ya mũico, ũcoke ũtwĩre kũrĩa ũkoragwo, ũcoke ũtũhoere. Thengiũ mũno, na nĩ ndakena mũno wa ngeci. Ngwenda kuuga kaũndũ kanini mũno njuge atĩrĩrĩ, mahinda ma kũrigĩrĩria Jehova Ngai akiuga nĩ ngaitĩrĩria andũ akwa othe Roho Mũtheru, marathage, maheanage cioneki, monage cioneki, namo maya nĩmo mahinda ma mũico. Koguo mũndũ wothe ũngĩguũrĩrio no ngĩrutwo nĩ etĩkĩre kũheana ũndũ ũcio, eyũmĩrĩirie mũno, ena ũcamba mũingĩ mũno, na hinya mũingĩ wa gũtungata Ngai, atekũguoyohio na atekũmaka. Na nĩkĩo Joshua erirwo, Joshua gĩa na hinya nĩ tondũ nĩ niĩ ngwathĩte na nĩ ngũgũtongoria. Koguo na watumia tondũ nĩ Ngai ũmathĩte na nĩ amamũrĩte akamatua ndungata, nĩ metĩkĩre kwaga kũguoyohio, nĩ metĩkĩre kwaga kũmaka, nĩ metĩkĩre kwaga kũrwo nĩ hinya, metĩkĩre kwarahũka, makinyie ndũmĩrĩri ya Ngai na nĩgetha makarĩhwo na maheo muoyo. Njuge njĩtagwo Pastor Monicah Thiani, hunjagia na kanitha ĩtagwo Revelation Power Ministry, wĩ harĩa Dagoretti Center, harĩa opposite ya Clinton Hotel, stage nĩ approved. Hau nĩho hunjagĩria Ngai, hau nĩho ndungataga Ngai. Nĩ tũkoragwo na huduma mũthenya wa Tuesday kuma thaa 3 nginya thaa 8, mũthenya wa Friday kuma thaa 8 nginya thaa 11 nĩ tũkoragwo na fellowship, naguo Sunday kuma rũcinĩ rwa thaa 2 nginya thaa 8 nĩguo tũkoragwo na service cia mũthenya wa Sunday. Koguo we ũngĩenda gũka ũkaha audioni, oya ngari namba 23B na mũico wayo nĩ hau Dagoretti Center. Wakinya hau tondũ wĩ mũgeni, ĩtĩkĩra kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ na nĩ ngoya go direct harĩa tũrĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 161319, 0725 161319. Wahũrĩra nĩ niĩ nguoya na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ gũtwĩkĩra maũndũ manene nĩ tondũ Ngai wa muoyo nĩ mwĩhokeku. Wangecinjĩtĩkĩria rĩu hoye. Tũhoere. Thengiũ, rekei tũhoye. Mũrungu mwega na mwathani wakwa nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũthathĩya nĩ tondũ we wĩ mũhokeku, we ũtũraga ta ũrĩa ũtũire, we wĩrathimagĩra andũ aku, we wĩamũragĩra ndungata ciaku Ngai, arĩa wĩamũrĩire magakomeria iheo ciaku Mwathani, tĩkĩra kũmarahũra nĩgetha magũtungate na marute wĩra waku Ngai, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Jehova, nĩ tondũ we wĩamũranagĩra ũgaitania maguta Mwathani, ĩkababa wendi waku Ngai nĩgetha ngumo yaku ĩkinyĩrĩre andũ aingĩ, nĩ tondũ wĩ mũhokeku ithe witũ. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, ĩtĩkĩra kũhe thayũ, ĩtĩkĩra kũrathima na kũtuga nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ceceni ĩno nayo ĩ moko-inĩ maku, mĩrathime no mĩtheremie, ĩno ĩtuonagĩra kanya gaka ga kũheana ngumo yaku mũthĩnjĩri, ĩtĩkĩra kũmĩaka wega na kũmaramĩria mĩhaka nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ona wangĩciaria moko-inĩ maku, mũrathime Ngai ũyũ tuonagĩra kanya gaka Mwathani, mũtuge Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku Jehova. Twĩrekera moko-inĩ maku, twĩ nĩ ũgũtũrathima no tũtuge, ũtũrĩithie no tũteithie Ngai
na nä korwo ithe witå twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you, Pastor Thiani, nĩ ũndũ wa gũka. Ngai wa muoyo arokũrathima na thiĩ na mbere na gũkũhũthĩra, na rĩo rĩtwa rĩake rĩrogocagwo igũrũ waku, marĩa ũrĩmwĩtagia nĩ arĩkũneaga. Thank you. Na nĩ ndakena mũthĩ ũracimairwo nĩ ũracaina ũgũcaina. Ngai witũ nĩ mwega, ona nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩrithia mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you and God bless you. Geithia andũ ndagoreti mere nĩ tũmendete, na nĩ thank you nĩ kwĩrorera Kameme TV. Thank you so much nĩ ũndũ wa kwĩrorera ngũkĩnyita na ngakĩhoka nĩ wanyita o kĩndũ. Andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo, nĩ wega ũmenyage na ũmenyaga na gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa New Testament nĩ ũkũguũrĩrio maũndũ maingĩ manene na mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Ndũgathiĩ haraya na kĩhumo o kĩa gũtware ndurumeni matũũra-inĩ, no mbere ndaya tũthiĩ thĩinĩ wa rũgambi. Njĩtagwo Wangĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua.